ngoro yakwa ukahe uturo mweru totindagirira maoru ona kana mawote makwa ekyo nenda kwambararia nowe ukindera onyonetie wendo munene ukagegia ngoro yakwa kagarura ngoro yakwa ukahe uturo mweru totindagirira maoru ona kana mawote makwa ekyo nenda kwambararia nowe ukindera ngoro yakwa nigukoinera wathani waria wewe munene ngoro yakwa nigukoinera nundu waria wewe munene ngoro yakwa nigukoinera nundu waria wewe munene ngoro yakwa nigukoinera nundu waria wewe munene. Somebody give him a shout of praise. Wenowe, ngoro yakwe kwenda toine. Wenowe, ngoro yakwe kwenda Wenowe, ngoro yakwe kwenda Wenowe, ngoro yakwe one more time say Wenowe, ngoro yakwe Wenowe, ngoro yakwe kwenda nigutora menyereire irekaniro cito nawe nginya riria ukanjirira twikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda na kũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga ndĩgũtũũra menyereire irekanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjirĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda na kũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wewe ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wewe mũnene Wenowe, ngoro yakwe kwenda sing with me Wenowe, ngoro yakwe Wenowe, Wenowe, ngoro yakwe Wenowe, Wenowe, ngoro yakwe Wenowe, Wenowe, ngoro yakwe Asante sana etagwo Reverend Ruth wa Moyo rwimbo rwetagwo wi muthaka rukainwo na njira ya live thaa inya muthikirie kihanda wega na ndagika 25 oni mucio tugina otana Inoro FM rehothe good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo na tumukumia Yesu Kristo. How was your weekend? Karibu sana thini wa githaa gya thirika githaa gya kumatha githaa gya guthukuma githaa gya guikia indo muhuko ari kuma thaa ici thaa inya nginya cia thaa mugwanja cia mĩaraho tuone mathaa matatu ma gutonga na tu live amuna Facebook page itu etagwo Inoro FM tu live amuna YouTube kau tu etagwo Inoro FM. Excellent
ne Inoro KE TikTok ne Inoro FM ko guothe twika munata witu othie kure kwa 22989 reke tumenye we weekend ya kura hana gatia reke tumenye we mwadi ya kuihana atia reke tumenye kana we ni rokire kumatha tukuraitie na kone ithaga ici na reke twasimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie gucira mata hari rokire kumathira kana ni mwako-ini kana we thoko-ini reform matatu kana donda na we thiini wa Inoro. Good morning wina saruni yaku wina bushari yaku wina mukawa waku hau rokire haso-ini reke tuwe favor ya Ngai etidanie na ithuĩ mũthikĩrĩria reke gwitũ kũnunga gĩtũngũrũ ama namna gani ũmũthĩ twambĩrĩria twĩrungũrwo metha. Haleluya wapi vigelegele twambe tũringithie gĩbungo kĩmwe kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ reke twĩte watheru oke mĩciĩ-inĩ itũ acere ciana citũ athuri aitũ mawĩra-inĩ maitũ. Good morning wapi vigelegele kwa Yesu anastahili sifa. Sharon, wiriri hokera hokera dhahafu gotire wĩnyata waku nyotete ngoro yakwa nowe wiki nĩrahatha wĩmũthaka mũno mwendwa wakwa njata yakwa ya kĩroko Taiho wa Sharon wiriri hokera tete ngoro yakwa nowe wikindira ngoro yakwa wane gukoirira ngoro yakwa wane gukoirira haleluya ngoro yakwa wane gukoirira kira ngoro yakwa wane gukoirira Kagarura ngoro yakwa ukahe uturo mweru ndotindagerera maoru ona kana mawaja makwa nyotete ngoro
Yotenda kwa mbarari. Asante sana. Hallelujah. Thank you muthikireria regeza yathirikana muno Monday edition na nikiambereria ri Monday tariki 15 mweri wa kenda mwaka ni wa 2025 mwezi wa Monday omuthiru kuma kindo thaa 4 na dakika 40 ntuko tukiruga mucii na Drunken Master ni professor wa mucii uguo ni kuga kuma thaa ici nginya thaa icio kiuria giaku kigie mucii twikire kuregwa 22989 ni gwikia hada kindo thaa 4 na 40 uguo mucii irugame Drunken Master erutiria kauga mucii ndukura akionaga hapana thie kuregwa 22989 kiuria giaku kigie mucii tukire mwena ucio. In the meantime njitagwo wakarede ni wa Deithi ne mzae niye defiti niko fine thank you niko chonjo yani. Nice nini? Mbona nikuwa zimeshika ni zangu zimeria Mediglo. Hizo Mediglo. Na nije tao Kamode no abugwa. Karibu. Yes, thank you so much. How was your weekend, my brother? My weekend was awesome. And good morning to you. Good morning to you too. Onanie day mwega. Na weekend njega muno. Gucera. I was in Nyandarua County. Ndirari Kipipiri. Ndirari Warubaga. Ndio gwetagwo Javine. Kina Gofu. Na ni bũrũri muthakama. Kũu nĩ kuonyumĩte. Nyandarua County. Kũu hatukaire hatagwo Javine ti ho mũciĩ rĩ. No kono ũrandigire kũu. By the way, no ni guthaka muno na mbura acio matiũĩ rũkũngũ nĩ kuga atĩa nĩ kũrinde wega nĩ kuo thabu yumĩte. Very nice. In fact ndĩra imagine gũkũ nĩ kuo kwa Methu senator ndĩrona tena Mũnyaka nĩ bũrũri mũthaka kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũnyaka ũgĩthiĩ engineer ona ndani kũndũ gwĩtagwo Ndinda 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 rĩu nĩ ka junction ga gũthiĩ na Mũrũngarũ na gũthiĩ na mbere ya kuria mbere ya na kuu mbere na kunya ndathire kirabu gitagwo Montana ndũngĩaga wewe ira waku no kinya hutia kindu wĩra-inĩ waku atĩa kirabu ndagire kũmenya Montana nĩ rĩaga karaũ ũmenye ndũkanaingĩre kanitha ũkĩruta wĩra ũhutie o Montana rĩ rĩaga kũndũ gwĩtagwo karaũ igwe yani wiki ĩno ũramenya kĩrĩa kĩrarĩa gĩa gwitũ na ithuĩ tũtiũĩ na ithuĩ akũ namenya kĩrĩa kiugaga kũu namenya nĩ Montana niona ndimiũĩ na ndĩranyanda na kũiya sami wa Kĩambu akĩina mũthiu mũgithi sami wa Kĩambu nĩ mũĩ akomaga 11 na ainĩte rwĩmbo rĩrĩ kĩhiki understanding na rũngĩ rwĩragwo aya hiki gũthakara mana riũa ndĩmeroragĩra Simon ngamerirĩria ngũria korwo no matuĩke indo cia thakame kathanya ndĩkĩte mathai ya kũrĩithia no ningĩ ona mathakara marenda ũgĩ kwaga ũguo rũme twĩkore twĩ handũ hairũ tondu wendo thikũ ici nĩ wakacimanĩ no tarĩ mbũri ndagia cia kasi kĩario ona mekĩra tũkuo twa cumĩ miniskati na tũmĩbuto very tight aũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra Simon ngarĩa na maitho Simon nĩwe eni ndĩrĩa na maitho akabagotia matuo mameta macio ndĩrarutire na gachari ũrĩa warwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori aharaikĩirio nguo nja na gĩtwo ngitĩ aikĩirio nguo nja na gĩtwo etirwo yo ndĩrarutire na gachari ũrĩa warwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori aharaikĩirio nguo nja na gĩtwo ngitĩ ũtarĩ mũndũ ũrũme ũtarĩ indo ndarĩ gwake kwega
Atema tu kore mundu ni ta mukawa mweru wega wale ata mukawa mweru no wega oinete kaire tu kawangi kena ngovu waigureire ngoro kihoro tam na Donaga tari itheru tukiendana ndarora miaka yaku na miaka yakwa kairetu ndiwarika ria tene ria gatururu na wewe wa digital ngarigwo tukwaria iriku ndekia guoko tu ndari kenyinuke ni gutukire no tu kundu gitumagwo Kenya ni mirira tigana ngoro-inĩ wa mwendekia guoko tu ndari kairetu na rĩngĩ inuke no igua cĩtagwo Jesũ ũraina gũkĩra rĩrĩ gũkĩra mwene nĩinĩte nyĩmbo cia mwakembo wega mũno ona kĩhiki understanding-rĩ warwake ngũcaria kĩhiki wetha mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi ona ndimenyaga nũ hikĩtie ũngĩ ndakorire keina karau muineta nake muno ira na ndiratindire kinako wakarezi umaga waburu norageithio muno mane ndageithika sana na ndirari kure ndakorio na ndirageithirio muno ni andu a Njabi-ini ira ndirari uhiki na maranjira ngeithia maranjuragia ya gikonyore wa karindi Jefu anywe ku maranjira nginya Jefu thiko marauga tutwarane una Jefu na sapraya ayeje no sapraya wa goko haria ararutira watho ati tugerage tukahutia watu tugoka turi ithuĩ rĩu rĩ ndathie kũu rĩ ndi turarĩire wega mũno andũ marahikania na ndĩrerwo nĩ mũrata waku wĩtagwo Mwaniki kũu ngũgeithie na Kabera maranjĩra othe kuma makageria inoro rĩu rĩ tũgĩũka ũguo rĩ nĩ ndĩraririkanire rĩu nĩ ndaumire hau ndathiĩ gwa cũcũ aranjĩrire njuge mbia cia andũ akũrũ itiumĩte ndaikarĩte wega ciake itingĩrĩte rĩu anjĩrire njuge ũguo ndĩ kũu mũciĩ ndĩraririkana ndĩrona kanyũmba karĩa tũikaraga mũgĩkũra ndĩraririkana hĩndĩ mami atwĩraga atĩrĩrĩ na mboti hanini niguo tukihũthĩra nyamũ ĩno tondũ ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde akeigua rĩu ndĩraririkana atĩrĩrĩ mami nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ mũhinge mũtikahingũrĩre mũndũ mũtoĩ nũ o mũndũ aringaringa mũrango mũkoria o mũndũ aringaringa mũrango mũkoria tondũ gũkũ nĩ kũrĩ mĩici na nĩ tweragwo nĩ tũkũrengwo kĩrĩmĩ rĩu nĩ twahingaga nyũmba nĩgetha tũtigakĩrengwo kĩrĩmĩ na tũtigakĩiywo ciana nĩ ciaiyagwo rĩu hĩndĩ ĩmwe mami agĩkiumagara na agĩtwĩra tũtikahingũrĩre mũndũ tũtoĩ rĩu twĩ niĩ na my sister ũgwĩtwo Mĩrĩ ũrĩa mũkũrũ na Wairimũ tũikarĩte kũu rĩ my sister akĩririkana watho wa mũkũrũ agĩthiĩ kũhinga rĩ mũtikahingũrĩre mũndũ mũtoĩ agĩthiĩ kũhingũrĩra agĩciria ndweke confirm kahe mũndũ nja rĩu nĩ Mĩrĩ ahingũra confirm rĩ agĩkora nake kĩnuthia rĩu kĩnuthia nĩ okaga kũrombera nĩ kuga atĩrĩrĩ kwanyu mũngĩruga rĩ kwĩ mũndũ ũkaga kũrora kĩnuthia nĩ okaga mũno mũciĩ kwarĩ na mairia my sister ndamũmenyire wega akĩona nĩ kĩmũndũ akĩingĩra nyũmba ihenya akĩtwĩra mũtiũka tũhinge tũkĩhinga agĩtwĩra rĩu nĩ kuga mbu agĩtwĩra ndauga 1 2 3 tũigĩrĩre akĩhinga rĩu agĩtwĩra 1 2 3 mũkĩgamba nĩ tũkorirwo reke andũ moke iragana rĩrĩa rĩ gũkũ thĩiniĩ rĩ tondũ nake kĩnuthia nĩ orire rĩ mũciĩ kĩrigicĩrio to mareciria mũkora ingĩra na ikena rĩu nĩ ithuĩ arahahama ta mũkaire ũrĩa my sister arakaya ndarĩ sawa mũkaire Mĩrĩ arakaya naguo rĩ nĩ aroneka hai nĩgũkĩnina mwana ũyũ na kĩmũkora magĩtua ndirica andũ mamũrauga mbu rĩu ũrĩa werirwo aingĩre rĩ akĩohanio guoko ũguo ithuĩ tũrauga mbu tũtiramenya nginya nĩ gũkirwo tũtarakĩmenya tũrakĩmenya tũkũrengwo kĩrĩmĩ nĩ twarengwo kĩrĩmĩ nĩ Mĩrĩ ũrauga nĩ tũkũrengwo kĩrĩmĩ ngai
mami akauga mati maruta matanarengo ciana ciakwa ciaragia na moko rĩu gũgĩcaria mũndũ rũme akĩohwo gũkũ ũguo nĩgetha atĩ mũkora ũcio ikia banga rĩ egũtema makuo andũ maihũrĩte gwitũ njoũ ũrĩa waingĩrire rĩ agĩtũkora nĩ ithuĩ twĩ hau ithuĩ tũhingĩte tũrehire ite ciothe hau mũrango-inĩ marageria gũtindĩka othe matirahota tondũ tũnyitithanĩtie ite na tũgaturumithia rũthingo rũrĩa rũngĩ ũguo no mamomorie rũrĩa nĩgetha rũhingũke maingĩra rĩ magĩkora tũhingĩte makĩũria eku kũu wauma twahinga na kaingĩre eku ũcio wamũrenga kĩreme ena kũu nja kwahingũrirwo gĩkĩherio itĩ meci citorĩte nginya mĩmero ũkaya meneke mere tũkĩarekwo kĩreme acitakago kanini kanunuhĩte ndũkerirwo gatikarekie mũrango nako gatikaugire ndu nginya kanunuha niĩ ndakĩme niĩ ndiarĩ na rũu niĩ naugaga ombu tondũ nĩ twĩrirwo tuge no niĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ rũmu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ hatĩka-inĩ no mũrenge kĩrĩme na rute wĩra ũngĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa maũndũ marũmete atĩ macemirwo ũguo niĩ ndarĩ safe sister nĩ andera inyuĩ ngai mũkorwo nĩ gĩa kĩrĩme mũkũrengwo na uge wantu rĩu ndaririkana rũgano rũu ndakĩra ndĩra ngai nĩ mwega nĩ atũrutire kũnene mbuyarĩ kĩndũ nomo gĩcagi na mami akĩnjũragia ira tũrarĩ nake gwitũ gũtiakĩririe mbu ithatũ no mbu nĩ yateithanagio waiguaga gũkũ kwoguo mbu ĩkoererwo nĩ gũkũ ũcio nake agatambĩria ĩyo akiugaga nĩ yakwa kamonde nake ũcio uga-rĩ ndegwa nĩ wagĩcenje nĩ yagwa kamonde rĩu ĩgathiĩ tambanĩirio magĩkinya rĩ kũihũrĩte mũciĩ ũguo magacoka magakora ingĩ nĩ mbĩa makora nĩ mbĩa rĩu nĩ gwaigagwo kĩratathi gwacorogwo kĩratathi kĩa iria nĩkĩo gekĩragwo rũthingo-inĩ rĩu gatagatĩ wa iratathi na rũthingo he mbĩa yaingĩraga hau ĩkaremwo nĩ kuma rĩu ĩgatinda ĩkĩhara tũkaigĩrĩra itũra nĩ rĩetanagĩrwo maũndũ hatarĩ makaihũra hau hoka na mabanga matuĩria magakora nĩ mbĩa yaremirwo kuma iratathi. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Itũra rĩrĩa Nineve rĩrĩa wamatũmanire
ciaku meciria makwa matherie tweroia kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku. Asante sana. Etago Ruth wa mam. Rero etago itura ria Nineve thaa ithano muthikiriria. Etigaretie ndagika 14 14 minutes. Yes. Athiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa Drunken Master. In the meantime, Yes. Zenka imeisha. Ngororere munene ikatiriri wereke tuthie kuria mĩciĩ-inĩ Wameturore mĩciĩ. na gutire ndona ta kuria za gutire Okay. gutire Wageithio sana nĩ rĩrĩ. Nĩ mwĩtagwo Joan Cikĩgwa Mama Ketaraji. nĩ ndageithĩka sana Ona nĩ wageithio nĩ Gĩthaiga wa Cai. nĩ ndageithĩka sana na nĩ wageithio nĩ munene na CPA mĩano aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ mweka wega nĩ mwatũcokia kuria mashinani kidogo auge yarĩ no mobu bu yarĩ kĩndũ matiugaga gũtiugagwo bu nĩ maũndũ mau mathirire no amenya aciari nĩo matũma kugwo bu tondũ nĩ matwendagĩria guoya mũno atĩ nĩ kũroka kĩmũici irimũ gĩrĩ na ritho rĩmwe haha na mũndũ wĩna magũrũ ma ng'ombe na mũndũ wĩna magũrũ ma ng'ombe kana mabunda magatũma nginya magatona he hĩndĩ mami agũthire baba nĩo aingĩrĩte atarĩ kũmakania mami akĩmũgũtha na rũkũ nĩ tondũ rĩu nake nĩ aingĩririo kĩguoya kĩu mami akĩmũgũtha na rũkũ kiugo ti kĩrimũ twetũga irimũ mami amũgũthire na rũkũ akĩmwĩra koko ngũtha nyina mĩrĩ wena tarĩ irimũ rĩrĩa wĩraga ciana nĩ baba akĩrĩ o mũrathima na mwĩrĩ areke moda akia kũnyitira nĩ akũhurukia roka na mĩciĩ na Professor Drunken Master. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩtũthondeke mĩciĩ na Drunken Master. Orchestra Ndumbo. Oka. Mesiene merito nyina wa mbugwa mesiene merito yakagone kurekanira mesiene merito toita wa musuku mesiene merito yakagone gukira. Good morning Drunken Master. Good morning, my bakalende. I am not yours. By default. Ukogeithia ndemukenu na ukogeithia wega ri etikuga ati hena cenjetie gatagati gaitũ naguo ndũ Ngai augĩte the status quo remains. ũndũ Ngai augĩte kĩrĩa tawĩka thaa ici rĩ nĩ wĩra wakwa nawe tũtakũruta turute wa mũthikĩrĩria sawa o mũtikwamba gũthondeka wanyu ndĩrona nĩngwandĩkĩte haha nĩngwandĩkĩte haha ũrĩa wakarendeinie rwĩmbo rwa mũndũ ũgĩtwo Ruth wa Moyo atĩ ngoro yakwa nĩgũkũ pati ĩno ĩngĩ rĩrĩ atĩ taihũa ũkuga rĩa Shalom Ti Sharon. Ti Sharon. Taihũa rĩa Sharon. Ti Sharon. Nĩkĩ? Shalom. Nĩ Shalom. Sharon nĩ mũirĩtu. arora ngeta muso rire kwa jenuru nĩ Shalom. Eko Shalom. Shalom brother, Shalom brother. Taihũa rĩa thayũ.
Nĩ kũrĩ ihũa rĩa Sharon. No thomithia kaũndũ. Nĩ ũgũcoka mũciĩ. Gwĩka atĩa? Ndũkĩendaga gũkĩambia na mũciĩ wakwa. Aya andũ marauga atĩa kũu? Aku nĩ mũthiru. Kamonde kwero atĩa? Gũtirĩ na ũru. No kĩnyau. No kĩnyau. Na ona niĩ nĩ ngũkuona kando nĩgetha ũthondekere maũndũ nĩ gũikarĩte ũru. O mũciĩ waku ndũthondeke. No rĩu ndũgũgĩthondekera ofea. Sawa. Nĩ ngũgũbanga. Thondekere. Twambe tuthondeke mĩciĩ ĩno ya na andũ nĩ mateithĩkire mũno. Kwĩna ciũria magana. What do you mean? I'm changing lives. Yes, you are changing families. Nĩ nyongererwo mũcara. Itiguo. Kwĩna ciũria in their hundreds. All right. In fact, rari gũtũgũcokia atĩa ciothe. All right. No reke tũcokie as much as we can. All right. All right? All right. Kũrĩa kwa 22989 kũhana makinya ndaci-inĩ. Sawa. Bas. Nĩ tũthondeke mĩciĩ na Drunken Master. Drunken Master nĩ ũrageithio mũno nĩ andũ aingĩ sana. Ndageithĩka. Nĩ ũgacokerio ngatho tondũ mĩciĩ nĩ ĩrarũgama nĩ ũndũ waku. Kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ na ene. Atĩ you are the intermediator kana intercessor. Ti ũndũ mũhũthũ. Mĩciĩ nĩ mĩkenu. Athuri nĩ akenu. Atumia nĩ akenu. Nĩ wageithio sana. Mũtumia ũretwo Jerry. Ndageithĩka Jerry. Jerry arauga atĩrĩrĩ. Hi Dr. Drunken Master. Hi. Hi Dr. Drunken Master. Bwana yangu alinichapa jana sana kwa sababu mtoto wangu alipata max 170 kwa exam yao. Kai. Sorry. Okay, sorry. Hi Dr. Drunken Master. Njĩtagwo Jerry. Mũthuri wakwa nĩ arahũrire mũno mũthenya wa ira tondũ mwana witũ arageire max 170 kĩgeranio-inĩ kĩa opener. Please help. I don't want to destroy my marriage. Good. Jerry wabere ngwire nĩ weka wega. Nĩ kuma you come out. Yeah. Wabere reke ngwire mwana nĩ kĩrathimo. Na he handũ hakinyaga tukauga rĩu ciigana nĩ ciigana. Yeah, enough is enough. Enough is enough. Na kunyita 170 rĩ umezo ona ũngĩ ũrakanya makuota. Kameri. Kau no ũrugire ta gĩtũngũrũ kanyama rũkĩra mũwekanĩrĩrĩ. Mwataime mwana athiĩ cukuru mũthame. Mũciĩ wanyu ũrũgame mwĩika. 170. Iyo natakire fara ya gũthiĩ Mũrang'a. Mataime gathi cukuru mathame. Kole bakani. Kabie maisha na 170 yako. Tori ũcio ũngĩ. Oyo geretwo Kimani. Mũthĩ andũ maroria ciũria na Gĩthweri. No you understand? Unaelewa? Bas, ni Kimani by the way atwa Kimani. Ati Wakarende salimia Drunken Master. Nimesamlika. Nilioa bibi yangu akiwa na mtoto wa kijana 2 months old. Ndahikirie mũtumia wakwa. Okana mwana waja. Ena kana kamieri eri. Kahe. Congratulations. Wanyita Saa hizi amekuwa mkubwa, ako na 30 years. Mwana. Ni agimarete ena miaka 30. Jana alininyongea chini. Jana alininyongea chini akisema nimgawie shamba. So ila mwana amwita kaune kahotho agagwita mwire ma ndire thoguo agire mbeca kurinde agire mũgũnda kurinde mwana wahikirwo nake no anyita ona mĩaka ĩyo 30 nĩ ambia mũrihe kũmũrera no anyita tondũ rĩu rĩ ũraita mũkũreri so si mũgũnda ti wake ona kĩgĩkũyũ mũgũnda ũcio ndabatie kũmũnengera koguo rĩ akĩmũita akĩmũita rĩ agũitĩte ũguo mĩre tie thoguo tũthiĩ ũcio ũngĩ urahonia mĩciĩ na ihenya ĩtagwo overdose wewe master tũthiĩte kĩũria kĩngĩ
Wageithio ni Wanjiru. Ndageitheka. Wanjiru arauga wakarinde ngaithiria ndagitari Drunken Master. Ni ndageitheka. Agacoka akauga kiuria giake ni giki. Bwana yangu huwa analala kwa baa, huwa halali nyumbani. Muthuri wako akomaga kirafu, ndakomaga mucii. Nimejaribu kumwambia alalange home, amekataa. Geretia kumwira akomage mucii, ni aregete. Please help me, Dr. Drunken Master. Bas. Nende mnataka kwetago Kafamiano wa CPA. Na onake ni ana igwa ndeto ta icio cikihanika. Ni mecie meige muno ithukagio ni athuri guthi gukoma kirafu. Mutumia uyu ugwitwo Wanjiru. Ni kaundu kahuthu muno. Thie wake kirafu. No anita. Aka kirafu ri. Ni wari komaga mucii. Ake kirafu mucii. Kana athi kirafu kiu akomaga ake ka bed. Nagure. Numira aririago agakomaga gwake. Wanyita. Tondere if you can't beat them, join them. Ogo no one ni ingimata. Misheni yake agira na Drunken Master. Atiriri afitha mihango ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yake ni afata muno. Tari uraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru gatigakorwo karimitwo mitito-ini iri thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi bitu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Ni tunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. Ona wa mona mere siugo isi kuria ciari to matakinyire kaine goto matokinye kuo indo iria ndo ito matare maria ewa mona mere nigwe twaigeiro. Asante sana. Monsieur Mekenu. Monsieur Mekenu. Monsieur tatu ni aroga. Ona kwa SMS re. Ni marauga Drunken Master es sawa. Mia kwa mia. Saving 3 homes every Monday. Si ndio? Akantukuongerera omwe. To save ena. Can we do 4? We can do 4. Pero tari SMS iria cia. We can save 4. Tona hena high demand
tuka save 5 homes. Oh. We keep improving. We'll be saving 1,000 homes every month. Matikia de SMS 22989. Yes. Matureka na mechi sawa kwanza. Niko tumekanta kuongera cioria. Yes. Nawe ni ukuhingura kawafisi. Look at the therapist. Yeah, you see. Ando makatugekira round tables, round chairs. Ando magokira hi. Nenyuaga, ano nyende gutiga. Hi. Nenyo no haga muthuri wakwa ano nyende gutiga. Hi. Ne mdosi. Njitagwo koge investor. Koge investor. Atere. Joka ya gatho. Nederoraga. Kwegeithia. Mudaka ukajitagwo Joy wa Masalia. Na ne nyinaga tijaba na ne thuk andu maiturure uthondeke riri bado uthondeke ke occasion kine takia Valentine tariri ketagwo riri lema takilema thondeke kilema na ngangane we guest speaker itago bishop General. Itago general. Namo ndando. Alagoria tarumbeta. Kuratio kate niriri. Muhujo jehura tarumbeta tagatia. Ataro ni muhujo shawali pamdogo mdogo. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Aikaria mũgũnda wa Mailwa ũrĩa ũrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya gatagatĩ marori ithurano iria ciĩrĩgĩrĩirwo ithaganio na njĩra ya kĩhoto na thayo igoti nene rĩa mwena wa Kajiado rĩrathanire aikaria mũgũnda ũcio mathaganie ithurano ihinda-inĩ rĩa thikũ 75 nĩguo gũtuithania arĩa megũkorwo magĩtongoria ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio na thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku ĩroiganĩire tha njĩra cia gũtuithania ngucanio nyingĩ cia mĩgũnda ya mũingĩ mwena ũcio torĩa tũraithĩranĩrio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Kwa ihinda iraya aikaria matũra ma Mailwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ makoretwo marĩ na ngucanio cia mĩgũnda na ũtongoria mwena ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ngayũkano ya amemba gĩkundi kĩa mũgũnda wa Mailwa, na nĩ kumana na ũguo rĩu gĩcunjĩ kĩa amemba a mũgũnda ũyũ marenda ithurano cia ũtongoria wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gũtabanio narua o ũrĩa kwahoteka thutha wa igoti kuga tafanio thikũ 75 igithie kuinekirira. Ninaomba members wa Mailwa mahali popote walipo, prepare yourself, si tuende uchaguzi. Kama sisi team tumeangusha, si tunaenda kupumzika nyumbani. Na wale wengine tukiangusha either waende kotini, hatuna vita. We ukitaka kuja kununua shamba pita kwa njia ambaye ni ya ukweli. Itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio kumana na ngucanio ya ihinda iraya ya ikundi igĩrĩ iria irarũĩrĩra ũrũgamĩrĩri na utongoria wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Sisi tumeamua wale wakora wanatumia jina kusema ati kiongozi wa Mailwa. Tumesema hakuna. Na tutusi kiongozi wa serikali. Aikari maugite ithurano irĩ na waragania no kĩo kĩhonia kĩa ngayũkano iria ikoretwo irĩ kuo. Naomba tufanye kila kitu na amani. Ya kwanza wewe mwenyewe ujiheshimu. Ya pili heshimu yule ambaye unaishi na yeye. Ya tatu heshimu viongozi. Leo kitu moja nataka wananchi ya Mailwa, sitaki mtu na tugana hiyo kiongozi. Nĩ ngucanio icũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari kũgĩa na njũkanĩrĩro na
atongoria a kiũteti ngathĩ-inĩ itiganĩte. Gũkũ nake minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno Hamilton Parseina akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnina macira maingĩ ma mĩgũnda marĩa makoretwo marĩ kuo na mũno ma ikundi. Officials walipewa nafasi ya kusubdivide these parcels, group ranches to the rightful members, lakini haieleweki kivipi kwamba officials wanaweza shughulikia mambo ya subdivision for 20 years. Ngĩribotera Inooro FM kuma Mailwa, Kajiado ya gatagatĩ, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũthiĩ ciũngano-inĩ cia mahoya kũrĩa atongoria a kanitha wa Angirikani kũrĩa mwena wa Naikuru makomithĩtie ciĩko cia ngukumio iria igomeire honge ngũrani cia thirikari, makiuga nĩ cihotometie mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Marauga nĩ kĩha kuona atongoria mwathure na arĩa mamũrĩtwo makoretwo magĩtahĩra mbeca cia mũingĩ na gũtiga Kenya makinyamarĩka nĩ kwaga motungata ma bata. Maroria rĩu mũingĩ ũgathura atongoria matarĩ no cuke ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na ningĩ makenda arĩa matũngirio njũragano kana kuonjio hĩndĩ ya mĩrũrũngano no kĩhoto kĩao kĩrũgame. Nĩ Robert Wamaina, mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ũrahinyia ũhoro ũyũ. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru hĩndĩ ya macindano ma kwaya itiganĩte mũthia-inĩ wa kiumia nĩ kuo atongoria a kanitha ũyũ marĩirie ciĩgiĩ bata wa ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Gũtarĩ gũthutũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, mũthikabu Anthony Mambo kuma kanitha-inĩ ũyũ agĩtarĩria ũrĩa ũteti ũndũ ũmwe na ateti manatiga Kenya matawa-inĩ na kunanĩra njũng'wa kũgayana iturwa thutha wa Kenya kũgera na ngero. Akenya merute na ithurano twaneka mbere ĩyo. Ũngĩrora hĩndĩ ya Kibaki na Raila Amolo Odinga marũgamana gũgĩtwo thakame gũgĩthũka mũno, no thutha mũtheri macokire makĩnyitana makĩgayana thirikari o harĩa igũrũ. Hĩndĩ ya Raila Odinga na Uhuru tukiona Uhuru Ruto makĩruma Raila, tũikaranga tukiona harĩa Harambee House Uhuru makĩgeithania na Raila. Hĩndĩ ĩno ya Ruto mararĩra methe, andũ aya makoragwo me kĩndũ kĩmwe, andũ aya mecoiga ũhoro wa nda ciao tu harĩa igũrũ. Ithuĩ gũkũ thĩ tũtikae kũingĩra maũndũ mao, tũthiĩ na mbere gũikara hamwe tũcianĩirwo tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrutwo mahĩtia kumana na kuongerereka kwa ungumania na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya wathani ũrĩa ũrathiĩ na mbere rungu rwa President William Ruto, kũrĩa thengia na ungumania ona ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ ũkoretwo ũkĩhanĩka o kwambĩrĩria thingira-inĩ wa iregi. Ungumania ũcio ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa judiciary, nĩtuwonete ona president akĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa bunge citũ, nĩtuwonete ona thĩinĩ wa county, ona nĩtuwonete ona thĩinĩ wa idara ingĩ ciĩgiĩ wa thirikari. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ti mwega, tondũ indo iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ ciake bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere ireguna na andũ anini mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathurana tũgathura atongoria ega arĩa mena ũigĩrĩrĩki, na tũtigathuranaga tondũ andũ nĩ mahetwo mbeca. Mũthikabu Anthony Mambo agĩkĩrĩra nganja mũbango wa President Ruto wa kũrĩha bamĩrĩ iria ciana ciao ciakwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ, akiuga mageri ngero nĩo mabatiĩ kwambwo wa mũira ciĩgiĩ marĩhi temanĩtio metha-inĩ. Ũhoro wa andũ kũragwo nĩ ũndũ wao kũruta mũgambo wao na kuga their opinion nĩ ũru mũno. Koguo ũndũ ũcio no wambe nĩ ũndũ wa wĩra kũnene. Mũndũ ũcio ũngĩ tuonete mahinda maingĩ ona rĩrĩa kwena post election violence, andũ aingĩ ona arĩa matuĩkire compensated kama mahirwo mbia ti arĩa marĩ thĩinĩ wa maũndũ macio, kũigĩra mĩkora kũrĩa andũ mena mabata mao maigĩte andũ arĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nakuo kũrĩa gĩcũa-inĩ mũrutwo ũmwe wa thukuru wa Pwani University kũrĩa mwena wa Kilifi nĩ arĩkĩtie gũkua thutha wa gũtorio nĩ makũmbĩ ma maĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na arata ake magĩthambĩra hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa kĩhĩndĩkana rĩa Indian. Kũringana na mũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ ũcio nĩwe Anthony Muteti, aroria arutwo gũkorwo makĩhũga hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu nĩguo gwĩthema gũtũngwo nĩ mĩtino. Mũrutwo ũcio ararĩ mwaka-inĩ wake wa gatatũ university-inĩ ĩyo na arerĩgĩrĩirwo kũhumbwo thũmbĩ yake ya kũrĩkia mathomo mwaka-inĩ ũyũ. Mwĩrĩ wake rĩu wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kilifi kũu gĩcũa-inĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa thita. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM ihinda rĩtarĩ kũraya. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ino nĩ ceceni ya Ũtugi na Ũtana. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtugagia tũhiũ.
tũtugagia tũhiũ. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kũrarĩ na mbĩtĩka kĩhĩri wikendi ĩyo yarĩkia kũhetũka, na mbica ya ũrĩa kũrahanaga tũgũcorerwo nĩ Johnson Mũrĩithi. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ira nĩ iratindire ikĩrũmanĩrĩrio thĩinĩ wa ivaro itiganĩte thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi thĩinĩ wa rigi ĩrĩa yũĩkaine ta Upper Kareti Super League kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia. Timu ya Taranta nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrora na timu ya Ngaratico kũrĩa timu ya Ngaratico irakorirwo ĩgĩtandĩka mbao 3-1. Timu ya State Paris nao nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Chelsea na mbao 3-0. Timu ya Rangers FC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrora na timu ya Kĩangwacĩ, na Kĩangwacĩ ĩrakorwo ĩkĩingatithio na mbao 5-0 nĩ timu ya Rangers FC. Timu ya Young Talents nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrora na Wazee wa Kazi kũrĩa Wazee wa Kazi marakorirwo makĩrumio mbao 2-1. Timu ĩrakorirwo ĩkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Gĩthũĩno na timu ya Kĩboko yao kũrĩa timu ya Kĩboko yao ĩrakorirwo ĩkĩrumio mbao 4-0. Na kumwena wa South Ngaria thĩinĩ wa rigi ĩrĩa yũĩkaine ta Ikurungu Super League nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Ikurungu. Timu ĩrakorirwo ikĩambĩrĩria irarĩ timu ya Mĩatũri na timu ya Hotspur kũrĩa ĩrakorirwo igĩthiĩ kĩbũgũ. Timu ya Kamano ĩrakorirwo ĩkĩrumio mbao 3-2 nĩ timu ya Panther, gũkũ timu ya Manjivir na timu ya Mathare igĩthiĩ kĩbũgũ. Timu ĩrakorirwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ kĩa Ikurungu nĩ timu ya Barcelona na timu ya Youngster kũrĩa ĩrakorirwo igĩthiĩ mbao 1-1. Leo thĩinĩ wa rigi ya FKF timu ya City Star nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Jumbo Youth na mbao 2-1 thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũtithi. Nayo timu ya Kianyaga Youth ĩrakorwo ĩkĩmandĩrwo mbao 1-0 nĩ timu ya Kĩmunye thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Rwambiti. Nayo timu ya Kĩrũgũya Youth nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Nyangate na mbao 2-1 thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Kĩrũgũya Stadium. Nayo timu ya Rukanga FC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrumia timu ya Kivuru FC na mbao 2-1 thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kivuru. Nayo timu ya Kiranja Youth nĩ ĩrakorirwo ĩkĩnengerwo mbao 2 timu ya Kianda Empire tena korwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa kĩvaro gĩa Thaita. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Nake kocha wa timu ya bũrũri ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩwe Jacqueline Juma augĩte nyarari ciake nĩ ciĩkĩte meharĩrĩria ma kũigana na cikanora mĩthia yao wega mbere ya ngucanio ya gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup kũrĩa megũkorwo magĩthaka na timu ya bũrũri wa Ethiopia. Ngucanio ya mbere igathakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa kwambĩrĩria tarĩki 19 mweri ũyũ wa kenda na magacoka gũcokerana tarĩki 26 o mweri-inĩ ũyũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kocha Juma ambĩrĩirie kambĩ yake na athaki 60 no amwe nĩ meyeheretie kumana na kwaga maratathi ma bata gũkũ angĩ makĩohwo nĩ mathomo thukuru-inĩ, no Juma augĩte ndarĩ na wagagu o wothe. Naweza sema so far so good. Tulikuwa na kikosi ya watu karibu 60, so tumeenda tukitrain, tukirecall some of course your documentation, others of course waja report juu shule. Kikosi tuko nao so far, tukiangalia progress iko poa. Players that wako ready, so it's not like tukiwa miss, tuko na space. Of course kwa now it's an added advantage, but the fact that wako still tuko na number. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mũthenya nogakĩa Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Andũ aingĩ na mũno atumia na airĩtu nĩ mendete kwĩhaka lipstick, no nĩ wega tũririkananie atĩ ũndũ wa mbere na wa mũthingi nĩ wega ũkambagĩrĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo lip balm kana primer, nĩgetha lipstick yaku ndĩkae kuma wonekage ta ĩrĩ njatũkangu ĩrĩ iromo-inĩ ciaku. Hihi kinya rĩrĩ nĩ ũririkanaga? Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.
moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Daisy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima. Gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimo gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagerithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora. Matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709474474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na Wakarede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Galana Energies endia a maguta gũkũ Kenya rĩu marakũngũĩra mĩaka 25 no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya nĩ mendagia lubricants oro ũndũ ũmwe na diesel, maguta ma petro na makendia gas. Kũmenya ici cia Galana Energies na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarede wa Daisy, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ĩno nĩ Odds yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka. Kai wopile mutwe wa gĩthagathago nĩkĩondokaga kũrĩwe o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata
ngamenya teno ndihona ikiona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru nĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Daudi wamũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ, wanamwĩka vĩva nyingĩ andũ makagega, ona kũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua, nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ikiona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru nĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Mandĩko maku nĩmaugaga ndũgeragio, na mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake, agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota, ona niĩ baba no nyende koragwo cua. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ikiona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru nĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Musa nĩahiũhaga kũrakara ũtaniĩ, arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani, korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira akĩwĩrĩa mũnine na njiarwa ciao, no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe warũĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ikiona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru nĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire, ndikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima, heaga ciugo ndikanaine matũhũhũ, ingĩkanyihanyihĩrwo kanjihũragia, no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ, ithaga njata yakwa mandikanonũhwo. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ikiona riũa rĩgĩkana rĩrĩa rĩũru nĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Haleluya, nĩmenyete gũkiumĩrania ngoro nawe ona ingĩkarwara ndĩna ũma no ngahona, ingĩgathiĩ kũmatha ndĩna ma ndikainũka moko mathiĩ, ona rĩngĩkara kana yule ndigathira ndũgũ nawe ndikahuka. Samido Olebe kuma kundu gwetagwo Oljororoka kũu nĩ Nyandarua County, njata ya Nyandarua hetagwo Samido Mũchoki kana ithe wa Wairimũ, ero rwetagwo mũrata wa Ngai. Reke twambe tũringithie gĩbungo gĩkĩ kĩa mbere kĩa rwĩmbo rũrũ, sindio? Yes. Samido Wopile mũtwe wa gĩthagathago nĩkĩondokaga kũrĩ we o rũcinĩ,
Omuthenya na bata mweru na riu ringite mbere yaku Jehova ngihoya muno kugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tugutuika murata waku niguo ndarwara ngamenya thino ndihona ingiona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Daudi wamũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ wanamwĩka vĩva nyingĩ andũ makagega ona kũhĩmbĩria Ngai tondũ mwĩ ndũgũ nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya ndahoya tugutuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndikathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩkorwo mũrata wa Ngai very nice na tuge mata wa Ngai maũndũ maku mathiaga wega kũringana na ũrĩa Ngai arenda kũringana no menya rĩ mũraranĩria tarĩ mũrata Daudi rĩ ũngĩmwĩciria maũndũ marĩa ekĩte rĩ Daudi ũndũ wa mbere nĩwe oragithirie mũka wa Uria nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩ kũhota ona niĩ baba no nyende koragwo cua ndahoya tugutuĩka Daudi oragire Wakarede Uria nĩguo mũka Wakarede ũbatiĩ wĩkĩrwo ikonia ũhũrwo na mĩtĩ ya icembe kwenda anyitithanio na MC Muchaina ũrĩa wĩkagĩra andũ ikonia rĩu ona anakorwo ndĩrarĩ na interest nawe rĩ ciana ciakwa itikũrerwo citarĩ na ũngai kaĩ Daudi tiwe wekire atĩ oragithirie Uria nĩwe alafu no nĩ kuga atĩ mũtumia wa Uria nĩwe no bas lakini to test wisdom yaku ya kĩrĩkanĩro my exam rĩu tũkũrore ndarĩ na A- in CRE A kana A proceed bring it on bas brother ya Solomon etagwo atĩa nĩ arĩ wanyitire A kana A- kiu nĩ kĩũria kĩmwe brother ya Solomon etagwo atĩa how do you ngunengere anja we kamonde ugae mwonoku etagwo Rehoboam brother ya Solomon ya Solomon muhoi etagwo atĩa etagwo Adonijah etagwo Adonijah kĩũria kĩngĩ yes bas kia Bible kana kũria kĩũria kĩao brother ya Moses etagwo atĩa Joshua bas no watwarire ciana cia Israeli ndamunyita hora ndire kĩrimũ etagwo Aaron ngukaga hau wadako no watwarire ciana cia Israeli Misiri no amatwarire ni Moses agĩkinya gatagatĩ then no amatwarire Canaan no amatwarire Canaan Moses Ngai ciana cia Israeli no amatwarire Misiri Mutha aya ndohetetie no oire ciana cia Israeli gwĩ Farao akĩmatwara Misiri rĩ kĩreke njokie give me time hey kahinda ciana cia Israeli rĩ ciarutirwo werũ-inĩ nĩ Mutha magĩtwarwo Misiri matwaragwo kũ Misiri iti Misiri kana Misiri nĩ kwa the promised land sindio kũndũ kwa ina mahĩtũka nginya Red Sea mathiĩte Misiri
kana mathia kanani mathia kunywa ko no aririkanire handu riri kirabu kiria kiraga oria kenge sawa aya Misri niko marutiro mukebe niko marutiro magitwarwo mathia kanani okay haya ne plague iriku ya muico iria yekekire niguo mundu ugitwa Farao etekere ciana cia Israeli cithie nyoka aba muthingu ne toka mbere yaku twarigiceria wakarinde moko-inĩ maku twahoya wakarinde Jehova Ngai ona kirabu akauga wendi kwenda ithako rĩaku twahoya wakarinde akumenye baba twahoya wakarinde ethe kiugo gĩaku baba twahoya twanengera wakarinde mweri ũyũ mwathani tukiuga nĩ tukinye around mweri ĩmwe October aga gukonda cenjetie mitugo yake aringiraga kirabu akona holas akagaga kuingira wakarede change your tactics change your moves plague ya mwisho ti haria kwari na nyoka maroraga iguru makahona nyoka ikarora makahona ni Ngai uragira gitio ona kiagire Jeff we Ngai kwari na tunyoka tunini yale play Musa ri akiiga akiringithia ruthanju rwake thi rugitweka Farao akimaka magithie rugitweka nyoka eno ikiria tu tunini kaguteithie plague ya mwico ni mwana wake wakuire death of firstborns mwana wa male firstborns mwana wa Farao agikua akimarekereria go and become we uratukana haya miracles murati nafatie guikara ihinda rigana atia nigetha ohe kiundu kuriganiro kuma thiko inya bas good neko Jesu athondekire divei Cana of Galilee alafu icio ndungirigwo rekire kia mwico hena kihige okire gikirehera Jesu thamaki igiri na mugate kya mamu wetagwo atia ami wao kihe kiu ndagwetetwo etagwo nyina ngige aidane wikiri na reka thate tu yani dio I'm shocked mundu wai na minus by the way githweri seriously kawa makiro ni andu anyu hapana nilikuwa sawa kiu kia makiro ni ndeithi ndathukira iguru ai wakarindi ona kia Farao na kiu nikio common sense ege deep tageria kimwe deep bas niki giatumire mundu gwitwo Moses ore kwao kayorire hai endaga kuragwo no niki Moses flees the flees age flee niki orire niki pare kwa kuiguana na aciari Moses niorire bas ona reke ngurie kiondo kihuthu gikiola ware mono kuma nguma studio thie nyinuke ibuku ria Thomas ri New Testament kana Old Testament ugutire ibuku ria Thomas ungeremo mangai we ungeremo riu ungeremo mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri
Nyirigaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ũndũire witũ, reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi, karibu rĩngĩ gũkũ ũkũ gwaitu gwa mũciĩ wotugirwo tana. No mũthĩ nĩwe ũkuga kĩrĩa ũrenda, kana ũrenda rũhĩa kana ũkwenda ũyũ wa Gĩmbĩ kana ũkwenda iria mũthuri atugagwo na rũhĩa icio ingĩ ũtugagwo nĩ mũkaguo kana kaku wĩtambũrũkie tondũ ko twĩ kwa nyina ndung'u nĩ wonge akĩnduga na iria kana njahĩ rĩu we nĩ ũrehe Kenya ni nyina inĩendagie aya ndute rũhĩa nĩguo ũũ no irũngũ makungu wa nguĩra mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba ya Kĩbinge na ndĩkĩrĩ mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa gĩthaku nĩ gĩa Gaturu mũthuri wa rika rĩa Maina kuma metumi ndigi magũrũ iganjo inini rĩa Gĩthembe. Ũcio nĩ ũhoro mwega. One rĩu waimana na Zimamani kana Gĩthembe waimana naku? Waimana kũrĩa Laikipia Ng'arua. Atĩa mũthuri rĩa thiaga mumagarire nĩ wanjwa igĩrĩ nĩguo erirwo ni na rĩu tondũ ndũĩ rĩu nũkona rũa rũngĩ rwa gwĩkĩra rwa gũcenjania rĩu rũngĩ nĩguo rĩu mũndũ agĩthiaga atakuona ng'ũndũ kana kũndũ kũngĩ maũndũ mangĩ magĩrĩire. Bũrũri ũcio ndũkĩrĩ mwega, bũrũri ũcio ti mũru andũ nĩahotia hũtu. Mũthuri njamba ĩyo egwĩtwaria wa Kamũturi mena mũthuri ũyũ itekũrikana rĩtwa nake wa kĩama kĩama-rĩ nĩ athuri we ngũmenya mena hura nĩ makwenda ma nĩguo nĩ makũgeithia na mawĩre na kũu nĩ athuri aramati. Nĩ ndamũkĩra ngatho. No ngwĩtagwo Njũri wa Kĩrũgami. Mũthuri wa Kĩrera kuma tene ta tũranake ka Mũkũnji arĩ o Laikipia nĩ mũrĩithia mũno me kũu makoragwo mahano o kũrĩithia nĩguo ko mahano kabi. Rĩu-rĩ nĩ tũraingĩrĩire ũhoro wa kũgweta ndeto ciĩgĩmaine na mwana wa kairĩtu. Mwana wa Karĩgu. Na twaria ũhoro ũcio na ũkĩndarĩria Karĩgu mũthuri mwene mwana akoragwo arongoreirie kĩ? Nĩ Rĩgu wake wa rũciũ tondũ nĩ agakendia. Nĩ akona indo na maitho nĩko akagũranĩra mũrũ wa nyina indo ciako cioka-rĩ agaciroria kũrĩa na akamũkaga mũrũ wa nyina akoimĩte nĩguo ũguo nĩguo ciacenjanagia andũ matiarĩ akoroku ta rĩu. Rĩu twaciranga tũrwo ndĩronire mwana ũcio twathiĩ nake tondũ nĩ akiumĩte Gakenge kana mwana na rĩu arĩ o hau mwana-inĩ nĩ akinya kairĩtu gaka tũreta kairĩtu kanini kana gaka mĩaka 6 ti kairĩtu kanini? Nĩ kanini tondũ gatio akĩingũragĩire thukuru haha ningĩ atoka arakĩmenya kũmenya mawega na ũru nĩguo kana gaka akĩrĩ o kana no ti kana ningĩ nĩ kamũndũ gagagĩkũranagwo nĩ baba ũũ nĩ maitũ nĩ cũcũ nĩ guka na nĩ koya andũ ao na matarĩ ao na nĩ koya kagĩraga iria ningĩ rĩu noko gakithia kuna ngũme na arĩa nyina gaka no gekũhota kũhatahata nja hanini ũrĩa nyina areka na rĩu ningĩ no gekuma nyina thutha wĩra makĩruta wa kũruga nĩguo ũguo kana gatakanja gũthoma tũndũ tũrĩa nyina areka hau riko-inĩ no gatingĩka tondũ nĩ kana no nĩ karoya kĩndũ ta gekwenda gũthingĩrĩria ta gekwenda gũthambia hihi kiugũ kĩihũri kana kiuga kana hihi gĩitĩrĩra kĩa maĩ kana ta gekwenda gwakia mwaki gakerwo nĩ gũthũkia nĩ ũkũhĩa rĩu tondũ karenda kũhora mati ũrĩa nyina ekaga tondũ gatingĩkĩoya maũthĩ ma arũme tondũ gatindaga na atumia nĩguo nako Kenya gagatuĩka mũtumia gaithi gũkinya mĩaka 10 kanjia kũhĩgahũgĩa nĩ karakĩmenya kũgĩra mwaki gwacũe tondũ mwaki nĩ wakĩhoyanagwo ningĩ no karakĩmenya kwĩrwo oya gĩkĩ wige harĩa mahuti matwara harĩa tondũ mwana wa kairĩtu arutagwo mĩtugo ĩrĩa nyina ekaga makũraga mena ũkindĩrĩku wa atumia akĩrutwo ikarathi kĩringe nguo mũndũ ikaraga ta wanja kĩ abana mũndũ aceranagia na ihĩ hatarĩ tũirĩtu tũngĩ mũndũ ndekaga ũũ waga kanyako gĩthiĩ rũĩ kohagwo nĩguo gatikagwe kabacane kana kathi gaitherũragwo maũndũ marĩa megiĩ ma atumia
Uguo kaida kago guthiga ikia 12 ri. Maida mako matarambiriria ri. Gagitharwo ni gwetha gakinye makinya ma okegimario. Tono nginya gakigimare. Uhoro ucio ni mwega. Mwana uyu wa kairitu ni tugutindikana nake nigetha tuone ni maundu mariku aratanya we mwene na maria aratanyirwo ni nyina iyo na muhiriga. Niguo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe twi nake studio cia Inoro FM. Ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwishabuno. Kiroro manyambo. Kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina my mobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta my mobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera My Mobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. On the beat. Gayo bira iguru na thi agicoka kiobado no we baby akobire muthenya waku special darora tumaitho twaku darora ga smile gaku ona riria ndina kieha toro yakwega tuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiakwo ni Jehova yo nyumba nirugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania
Asante sana Ade Prince mena morige wetagwo wakwa wakururu. Very very beautiful song, very beautiful piece. Dhalita muthiketi getia kuota ukune kwa Inoro. Good morning. Akupire muthenya waku special. Darora tumaitho twaku, darora ga smile gaku. Ona riria ndina kieha toro yakwe gatuma tuma. Na mwaki wa nyumba arutaga wira watu. No nyumba ngiako ni Jehova, yo nyumba ni rugamaga. Okahora, okahora, reke Ngai atwakire no. Okahora, okahora, I just wanna let you know, baby, wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania. Aikara we thoko-inĩ. Good morning. Thoko itiganĩte kũndũ na kũnjũ. Thoko ya Wangigĩ Gaciĩ Ndagoreti thoko-inĩ kũhana atĩa? Mũthuri wa thoko-inĩ Gĩkomba thoko-inĩ namna gani Imojamana market Kayole market Ndagoreti thoko-inĩ gwĩ thayo. Gĩthũrai thoko-inĩ kũhana atĩa? Kawangware thoko-inĩ gwĩ thayo. Asante sana. Ntukenaga muno yatomenya kiria turaria kiria turanywa kiumaga thoko-inĩ. We already kabici, we already meloni, matunda, waru kana ke. Ona wikaite na nyanya ciaku gitunguru giaku kimenderia. Tareke tuhoya ati ene gukunuga gitunguru tuthukume na indo irumie moko. Yes. Tuthie kundu gwetagwo Vitravel muthikiriria Kenya na kuria na Kenya niko kwenda guthie. Ni ukwenda guthie Mombasa, ni ukwenda guthie kundu ta Gicũa-inĩ uguo, guthie Naivasha, guthie Naikuru gucera, ni ukwenda guthie nja wa bũrũri, guthie Malaysia, guthie Japan, guthie South Africa, ni ukwenda guthie Dubai, guthie kundu Vitravel matangi gutwara bata ni mahurira thimu niguo magubange uria uguthie kuria guikara, kuria guthie gucera kuu guothe. Vitravel magatigira ati hindi ciothe wathi thabari yaku ni yagacira. You have enjoyed your trip. Ni na kumanyita uramahurira thimu ino 0703 254 0703 254 254 itigwo ningi no mandikire na njira ya WhatsApp ona kana umandikire SMS ona kana umahurire thimu reke magubangire international trips guku kawaida guku thiini wa bururi icio ciothe ni mabangaga thogora wao ni mubacirire ningi ni metekere kindu gitagwo lipa mdogo yeni lipa mdogo Wamenya nigwite mdogo naku. I know you. Nego we haria undegagira. Sema mdogo. Lipa mdogo. Tukega na ndema githukia kuria kwa wingo. Let's go. Ndemoria kiuria kihuthu hihi ndire urabatara gutwarirwo twana twaku cukuru wihokagira umuturira wa twana twaku. Hii ndire we urabatara gukuirwo tuindo twaku ri no hihokagira ati ni gutukinyia twega. Hindi urabatara kwihokera mundu muturira wa mundu uria wendete ri no wihokagira. Hindi urabatara we gutwarwo kiwanja-ini kia ndege gukua mathaini ma utuku riu mikora ni aingihire andu ni matura mahuragwo we ungikuo no na withie wina ucamba no menye ni ugukinya wi safe. Turakurehera njira njega thurime ina matareba mena wigiririki etagwo wingo. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari cio ciothe na wingo. Uria urabatara gwika no ku download wingo kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo wingo kuri 20425 ona we kuona ucamba wingo. Let's go. Yes. Twathie kuria kwa My Mobi muthikiriria tugithie ku tukwire ati rimwe maundu mahinahi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya aikorwo bandikitwo ni thirikari riutega gutu gwaku wega mutwenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki gutie maratathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara ni thimu yaku tu ni unaheo ngombo ya hinahi ya nginya ciringi 20,000 na iria ikurengo mucara-ini waku wa mweri ucio urume
urumireire kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Loan hura na beno *531# ukwiyandikithia ruguru ndeke imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana gibande giaku ya bururi no wiyandikithie hindo riothe kuri weekend utuko menya thiguku nacio mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marĩhi ma ngombo yaku riu ni mahuthie na irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio urumireire My Mobi amukira mbeca cia na ihenya hura na beno *531# My Mobi quick cash bila ukauga kwa githungu ni ujikaragira quick cash bila drama uko sorted ini ndio gwa ojuragia kiwanga Thikĩrĩria hetha kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgera citizenduka.com na kana download app ya Visasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Yeah, that is better. Nirageithio ni riri. Yeah. Nirageithio ni mundu gwitwo Kang'ara ekoria Njabine. Nimesalimika sana. Na mundu ungi witagwo Mwaniki mena mutumia wake. Aranjira ngugeithie na Esther Du haha. Thank you. Na murato ungi witwo witagwo Evantika Ratantika munene. Na Recho Njenga ekoria Iraq Baghdad. Iyo na kianjira ngugeithie. Ona we ni wageithio ni Admiro oking'ori wa magumu arauga ageithirio muno Dr. Wakili Jerry wa Peace Haven Kamakis arutiwira othe asa Kenya kuma kwa haraka na wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua mageithike sana. Ni wageithio ni Jathiman arauga haria Ruby's flyover na weekend ngithie kurura na Nyandarua ri ndahitukiria kuoya bata kwa mizani mizito naishi wapa naishi wapa penzi lako mizani mizito naishi wapa nduga ndo hakwi hasa Tuthocione kwena mwihoko nirire na mugongo niwire kwena mwihoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwihoko naiga tanjeremia anoito kwena mwihoko ina toreiga meyona noto reshoka moshe naiga tanjeremia anoito kwena mwihoko meyona noto reshoka tukeyoroge ore yore
Torerio makombe tigakieha kwena mwehoko Mulilire na mugongo Niwene kwena mwehoko Na mwero negozoku Kumwero kwena mwehoko Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Hereye toraduonaga oleko magatakana okendete wena mwehoko Mulilire na mugongo Niwene kwena mwehoko Na mwero negozoku Kumwero kwena mwehoko Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Namatunaki Ayohana gera mothe Arahoka wena mwehoko Mulilire na mugongo Niwene kwena mwehoko Na mwero negozoku Kumwero kwena mwehoko Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Gerero gya gachiano torioreraga Okorathi mwana nyinge igotongia kwena mwehoko Mulilire na mugongo Niwene kwena mwehoko Na mwero negozoku Kumwero kwena mwehoko Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Nilaika Tanjeremia Anaito kwena mwehoko Nida Tureita Meriona noto Resho kamoshe Etagwo Shega JM tumukumia Yesu Kristo tumukumia hĩndĩ ciothe Nene wa Yesu roka oroka na njĩra ya Maria nĩ ũguo rĩu agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ ndũngĩrwo nĩ warahoyaga bataira ũrĩa ndũhana maũndũ ũtahana gwĩka nĩ mbica ĩrĩkũ ũrahũra kamũndũ ndũhana kũingĩra hau athire hau Ruby's ya flyover haya ũthikĩria gĩthaa gĩkĩ nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩrĩra atĩrathira Ruby's zaidi ya kwĩra no bata ndahũire ndakenda details ndũhana gũthiĩ karumu kau mbetha ndirĩ ndakwĩima ndũhana kũingĩra hau amu kwanja rĩu hakũhoya no kũingĩra nĩ kũingĩra na kũruta kawĩra kameri
Zozo itwageitheke sana. Etagwo wandeithie haria kaheti. Ane june gwa wega tari igwa ri borwa gatorengi. Ndeheraga mitambo-ini. Ndeheraga mitambo-ini. Ngeturekanie na horo cio ndoka wega. Ndega. Nĩ mwega. Nĩ mũtu mwega. Nũciana kawira ka. Ona horo cio no mwega. Kwanja wĩ waku rĩ. Nĩgĩtiga na horo cio kamwende. Ngũria na hoire bata wa nene hiyo horo. Aja. Gigs. Sikuna na iya. He mũndũ andũmĩra ka message na ndaigua ndĩna kĩeha mũno. Ira ndĩrathire kwa mũrevi kada itagwo mũrevi. Mũrevi akoragwo comedian. Nĩ andũ a maruta wĩra wa gũthekia andũ. Ũguo ta Kamode. Ti mũthomu. Karuta gũthekia andũ ũguo. Ta Kamode. Takamode. Agũthoma tiwe ndauga gũthekia andũ. Ndauga ti mũthomu. Ũcio ũrathekagia andũ. Na rĩu Kamode egũkũ. Gatũthomera mohoro ngũkore. Ndikireke yabe ngĩrĩkia. Thitana ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita ngomenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarumanĩrĩra namo na tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa borithi mathiĩte na mbere kũhũnga mahũri mwanake ũrĩa ũrekũĩrwo kũũraga mũthuri na mũtumia wake mwena wa Rubaga gĩcigo-inĩ bunge kĩa Moro. Pius Mashogu wa miaka 72 na mũtumia wake Jerusha Kwamboka wa miaka 70 moragirwo tukwa gũkio mũthĩ nĩ mũruti wao wa wĩra marandĩkĩte amarĩmagĩre na maabitha a wathani wa matũra moigĩte thutha njũragano ĩyo mwĩkũĩrwo nĩ aikirie mĩĩrĩ ya andũ acio irima-inĩ rĩa maĩ kũrĩa erutirwo nĩ borithi makĩteithanĩrĩria na mũingĩ na macoka kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũkũgeretie gũthiĩ rĩũrĩro. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ itũũra-inĩ rĩu tũnyitane nake mĩaraho ĩno tũmenye marĩa marahanĩka. Geithĩka Joel. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtarakwa gũkũ nĩ mũhaka-inĩ wa wodi ya Elbago na wodi ya Mariachoni gĩcigo-inĩ bunge kĩa Moro harĩa gũgĩrĩ na kĩeha kĩnene thutha wa andũ erĩ a mũciĩ ũmwe gũgĩkorwo moragĩtwo gũkĩrĩkana moragĩtwo nĩ mũruti wao wa wĩra wa mũgũnda na nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 72 na mũtumia wake wa mĩaka 70 na nĩ gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira na thutha wa mwanake ũcio gũgĩtabania ngero ĩyo arakĩmaikia irima-inĩ rĩa maĩ na mĩĩrĩ ya erĩ acio nĩ yarĩkia kũrutwo irima-inĩ rĩu harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩragĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya mwena wa Elbagon. Ngwenda kunyitanĩra na chifu wa itũra rĩrĩ, labda bwana chifu, ukianza kwa majina unaweza tuambia kisa hiki kilitokea lini na ulijulishwa vipi? Mimi naitwa Senior Chief Komen, Chief wa Ndoso location. Hii kisa tulipata habari leo asubuhi, tukaambiwa iko familia wameuliwa. Mama alipatikana kwa mto na mzee amepatikana kwa shimo. Watu wa TCI wamechukua mfanyikazi, hatujapata maid wa yule alikuwa anafanya kazi hapo, tunaendelea kutafuta. So hii ni pole sana. Mzee alikuwa anaitwa Pius Mochoku na mama alikuwa anaitwa Cherusa Kwamboka. Miili zote zimepelekwa kwa Elbagon sub-county mortuary. Hii kitendo ni mbaya sana na serikali itafanya kazi yake. Mfanyikazi amepelekwa na watu wa TCI
Tata amepelekwa kotini na ameconfess alifanya hiyo kitendo. Okay, nĩ ngatho ũcio nĩ cibũ wa location ĩno ya mwena wa Ndoswa na nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria nĩ ndeto tũrakĩrũmanĩrĩra nayo na nĩ tũkũmenyithia mũthikĩrĩria witũ mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Mũtarakwa mwena wa ward ya Mariachoni, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti ya rũgongo kũrĩa nakuo matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kawangware gũkũ mũciĩ mũnene marũrũnganĩte magĩtetia thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. Maroiga ciĩko cia ũici wa kĩahinya no tunyani ikoretwo igĩtabanio nĩ mbatũni ya nyanake iria ciohagia nginyagia thitĩnji-inĩ ya BP. Ningĩ nĩ maramenereria borithi ceceni-inĩ ya Satellite makiuga makoretwo magondereire wĩra-inĩ othe thutha wa kũmenyithio ũhoro wĩgiĩ ngero icio. Na rĩu tũratene na mwandĩki Twainina wa Kamũkwa akĩaranĩria na amwe arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko icio cia ũhagũku wa ũgitĩri. Geithĩka Kamũkwa. Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogo watarĩria ndĩrĩ haha barabara-inĩ kana haha thitĩnji-inĩ ya gũkuĩra thi ya BP haha Kawangware, na kũrĩa twarithia a ngari makorwo makĩrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ magĩtetia ũici wa thimũ oro hamwe na mĩrigo ya thi, na mũno makĩria makiuga atĩ honge cia ũgitĩri kana thigari iria cikoragwo cikĩramata itũra rĩrĩ matirakorwo magĩthikĩrĩria makaya mao. Hihi no twanjie nawe ũtwĩre rĩtwa rĩaku na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ? Nĩ ngatho, niĩ njĩtagwo Wayune, nĩ ndereba haha. Rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha rĩ, nĩ maici haha yũnganĩte ta gĩkundi, mathondekete tarĩ kĩama matũgie na magiathi na andũ arĩa angĩ ehĩtũkĩri. Tondũ andũ acio rĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũngĩkorwo ikĩtie thimũ mũhuko, mokaga marĩ gĩkundi kĩa andũ ta 5, ũkona ũkĩhĩtũka ũguo ũratindĩkwo thimũ ĩgathiĩ. Na ũngĩgeria kũnyita mũndũ ona ũmwe wao, hena handũ maingĩraga haha ũguo, mokaga me gĩkundi magagũbamiĩra inyuothe haha ũguo. Na wathiĩ gũthitanga nginya satellite rĩ, andũ maiyũrĩtie maombi mĩhuko, tondũ ona wathitanga rĩ ũrerwo ũthiĩ ũtware mũici ũcio, ũratwara mũici atĩa? Ke thigari iremetwo nĩ wĩra wao. Twaria nawe twĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thimũ yakwa thaa ici ona nĩkĩo ngũnjĩte moko mayo ũguo, ĩyo nĩyo yuma mbara ĩyo ya thimũ yaku kũiyũrwo haha. Thimũ ĩyo rĩ nĩ sawa, nĩ yagĩrĩ 28, nĩ Samsung A05, ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa nyuma nayo hau. Na mũndũ ũcio arakũiya rĩ ti atĩ mũndũ ũramenya atĩ ũkũmũruta. Na nĩ mũgeretie gũthiĩ kwĩ honge cia ũgitĩri kana station ya borithi nayo? Thirikari nĩ twariganĩirwo tondũ rĩu rĩ wathiĩ harĩa ũrambia gũtwarwo ũgatwarwo ũgetagio mbia ũkũruta we wĩiywo thimũ na nĩyo maũndũ maku mothe ũramĩruta kũ? Nĩ ngatho mũno thotoguo wakĩigua studio. Macio nĩ mateta ma atwarithia kana arĩa makuagĩra thitĩnji ĩno ya BP makĩenda gũthikĩrĩrio tondũ wa ciĩko cia ũici iria cikoretwo cikĩingĩha thĩinĩ wa itũra na rĩrĩ. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ haha nĩgetha gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria nĩ akorwo akĩmenyithio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa barabara ĩno. Na niĩ kuma gũkũ kaunti ya Nairobi kana kuma thitĩnji ya Kawangware, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nacio bamĩrĩ nyingĩ itũra-inĩ rĩa Kĩhoto kũrĩa Naivasha irathiĩ na mbere kwagithio wĩikaro nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa maumĩte iria-inĩ. Nĩ hathara ĩhutĩtie andũ makĩria ma 10,000 na arĩa matigarĩte cikaro-inĩ ciao makiuga marĩ na hau ya gũtharĩkĩrwo nĩ nguo iria ikoretwo igĩthiĩ na mũiyũro ũcio wa maĩ na gũka nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Ani Ngige wa Nyamũ agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Thutha wa thĩna wa gũthamio nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa maingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ciao, aikari itũra rĩa Kĩhoto arĩa makoretwo momĩrĩirie na gũikara nyũmba ciao ona thengia wa nja kwaraha, na arĩa nyũmba ciao itarĩ irakinyĩrĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ rĩu maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, makiuga maraikara magĩcionaga noguo magaikara na hahũ. Hapa by mwendo wa saa 12 manyati siko hapo, viboko siko hapa, hata ukitoka unafika pale unapitia kwa viboko. Maji inatoka pale chini. Tunachota kila siku, choo imejaa. Sasa tuko na shida sana. Naona itatokea tutapata hapa na baridi na watoto pia. Na hiyo ni shida tuko nayo hapa. Na hizo zote imejaa. Hata pale imejaa maji. Na hapa hii nyumba tu baki hapa hii. Hapa polisi imejaa. Kiboko zinatembea mpaka hapa kwa mlango. Ukitoka nje usitoka nje, juu kiboko imejaa huku. Kũringana na MCA wa wodi ya Lakeview Alex Bogwa augĩte rĩu harĩ bata thirikari ĩkĩre aikari a Kĩhoto mathabu na mathamie kaimana, akiuga ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩyumĩria o mwaka na makĩria rĩrĩa kwagĩa mbura nene. Hippopotamus ambazo ama viboko ambao wako pale katika maji wanaweza wajeruhi any moment. Na niseme ya kwamba anytime tunaweza kuwa na mlipuko wa magonjwa cholera, typhoid at the moment kule ndani.
hakuna maji safi ambayo iko kule ndani, hakuna chakula. Siku ya jana tumetoa hata mama ambaye amepata mtoto majuzi. Unapata mtoto wa wiki moja bado anakaa kwa maji juu. Niseme serikali inafaa kuingilia hii hali ambayo iko katika mji wa Kehoto hapa Naivasha. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewira-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arairaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Galana Energies tũkoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya, kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri, tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere. Tũkoretwo hamwe nawe. Galana Energies to kĩnyuĩro gĩa kwendia maguta ma ngari tu. Gĩkĩ nĩ gitũ, gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya. Tũkoragwo hamwe nawe na tũgatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere, tũgakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies, 25 strong. Keep moving. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Atiriri afitha mihang'o ĩno mwĩna ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ,
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigwo ikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Bahati tena Siana sito sikweten mami nye daddy Nyeta woko Gonye wedo my daddy Nyede ne kwete Gonye arata ito Nyede ne kwete Tukone fafa na maito Wedo haku Uhea agikeno Todo niwe Goro ya kwa idhureire Nowe kendoanie Kendoanie Keheo kuma kwe Ngai Sweetie wanie Nowe sweetie sweetie Nowe Nowe sweetie Nowe My baby sweetie sweetie Nowe Nowe sweetie Nowe Nakupenda unanipenda my bogi benda niamini mimi wako forever niamini na usije nitenda do you believe when I say I love you babe do you believe when I say I need you daily hago kwenda baby niĩ nĩngwendete tũhĩmbanĩrie tũmonie nĩtwendaine andũ anyu nao matuĩke aitũ tũtũranie ta twana twa mahatha wendo waku ũheaga gĩkeno tondũ nĩwe ngoro yakwa ĩthurĩire nowe sweetie sweetie nowe nowe sweetie nowe my baby sweetie sweetie nowe nowe sweetie nowe wendo wisama wigwakana ndũkĩhoreka wendo wisama wigwakana ndũkĩhoreka nowe kĩndũ wanie kĩndũ
Asante sana. Joyce wa mama mena bahati nitakuwa nawe sweetie. Twaingira thini wa ikerekano ya mwisho rĩa thirĩrĩka harĩ Monday edition. Ũndũ tũĩ hatarĩ nganja nĩ atĩ kĩndũ gĩtagwo Monday Blues icio nĩ ciambĩte kwera, na rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ithaa rĩa mũico rĩa kũmatha nĩo tũkinyaga tũkameta rĩu kũrĩ na mĩarĩro yaku, wĩna nyanya ciaku, spinach ciaku, rĩngĩ ndũrĩ mũndũ ũrakũria kuma rũcinĩ nĩkĩ ũreka kana nĩkĩ ũrendia, rĩngĩ wĩna mũkawa waku nĩ ũrĩkĩtie kũmarugĩra tũcabaci, gakima, tũtengo, tũboco, rĩu metĩre wa matha ndũgaconoke. Rĩngĩ ũkuaga na matatũ kuma rũcinĩ mũtirĩ mũraihũria. Yes. Nĩ kũrĩ ikaraga handũ ndereba thiaga akarĩa akarĩa goka agathiĩ akarĩa rĩngĩ agakora egũtigĩte ana ũmwe neuma arokorwo hena ngari rĩu maita ta merĩ ithiaga na kũu sako tofauti ĩno nĩ ithiaga na kũu consider raiyũra na harĩa ũrĩrĩ mũrageria kũmeta makona harĩa nĩ njerũ ngari na ĩna thĩ na 10 na inyuĩ hanyu ona ikanga makĩtanagia na ndereba ndũgwĩta ndũgwĩtana na nĩmetwo gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa kũmanĩrĩra moke rĩu no nginya moke mete rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mera hatirĩ handũ ũtekũmaiga mera wa maku mera maingĩra yaku nginya nĩ ũkũmatwara kĩhingo-inĩ stage zote na nĩ he mami he ngari mami mwathiaga nayo ihũraga amarehaga o mũndũ mũrango-inĩ rĩu mami etagĩrĩra ona kabangi ũkamwĩrĩra mami otiga gĩũke nayo ĩngĩ ngũtũnge tũtetere ndere ya kũmũrehe mũrango-inĩ na ĩrĩũka thaa thita na iria cia kawaida iroka nginya thaa 4. Ngari nyingĩ ciana gũkũ macinani kũndũ ta Kĩrĩnyaga ũguo rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mwenda gũkũra thaa 9 nĩguo thaa 11 ũkorwo Nairobi, so ngari iria imaga mathaa macio mathaa 9 ĩthiaga ĩkĩraga mũndũ o mũrango-inĩ so ti kĩrĩa ti strange so ngĩona yo ya mami wanyu rĩ aca ya wakĩrĩ ya kũmaruta Nairobi rĩu marehe tia gũthiĩ thoko nĩ akũmaruta Nairobi nĩgetha ũkĩingĩrio na hau andũ mone Nissan ĩte yarehe mami ĩika gĩtũikia atĩrĩrĩ gĩtũtambũre matereba matiganĩte sako itiganĩte matongoretio nĩ matereba Amatara Sacco, Transonomics Sacco, Kĩwariro Sacco, Ganaki Sacco, umoi na kũhana atĩa utimoe thayũ 4NT Sacco, 2NK Sacco, Amani Shuttle, Kagumo Travelers, Muna Sacco, Kangema Travelers, 4NT Sacco, 2KN Sacco, GMT Sacco, Forward Travelers kuhana atia Kenya mupya cie thayũ iria cia Zamzam cia gũthiĩ Gĩthũrai namna gani cia Juja Thika Do the Sacco na Enunus neno Enunus ona ciatulaga Nuclear Shuttle magaithĩke sana Embasava wasalimike sana Super Metro ni magaithĩke mũno icio ciothe. In fact mũndũ ngĩra tambũre Sacco ciakwa rĩ nathiĩ kũrĩa gwa 22989 twarĩrie 22989 tumatambũrĩre Embasava KBS icio ciothe imani nĩ cia Embu nĩ shuttle cia kuma kũndũ gwĩtagwo Embu County Kukena nĩ cia kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga gũthiĩ Karatina gũthiĩ Embu hena ingĩ ciĩtagwo Emuki Sacco Emuki ciumaga Embu igathiĩ Mũrang'a na Kĩrĩnyaga na kũguo the stage icio ciothe o kĩrabu o stage na kĩrabu nĩ ũĩ o stage na kĩrabu ata twĩre handũ manyire ũkĩigua mũthenya ũyũ ũngĩ handũ aca uga handũ harĩa Kagio hetagwo Starehe no hatũire andũ a Kagio agana ingĩra
Au hari once upon a time. Ndari kairetu. Na handu etagwo starehe hau. When you are teaching yourself career happiness. Ndirero tugeithie na siko. Satima sako cia Jafini cio nĩ kũhora muoya icio nĩ cia gwitũ mũndũ gũtũ twandĩkĩra message ya sako ko nĩ kwenda gũtambũrwo thaa ici rĩ wambie sako moja ya kwenyu nĩ ma mũtheki wa Kĩanja nĩ akũgeithia mũno nĩ ndageithĩka sana ona Kang'ethe Simon wa Gĩtua Bagatanga Santa gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe Mathira asante sana gũkũ Moro te mĩtambo-inĩ geithia andũ othe a Mũcori mwena wa Muoro nĩ Kĩũri wa Rubena arĩ Mũcori kwa Moro kana Mũcori Molo na GMT Sako GMT Sako na gikis no te na gikis ndotabura kakose na Rangoi na Lofa Travelers asa chithiaga Ndenderu kakose nĩ cia Rwaka Lofa Travelers ithiaga Ndenderu karuri thiaga Banana baby niĩ nĩngwendete muthuri ndagũikirie rĩtwa rĩake hwaĩ nĩ nyonirie gĩkonyore rũcinĩ ndamwĩra no nĩ maũndũ ma thaa thita-inĩ mũgwanja ĩno ici Kenyane icio na ona iyo so kwenda oya wĩra ground kũngana hena mũndũ ũretwo rĩrĩ Kubwa wa Mũcatha Kagwe wa Gaciĩ Mũhes na Jimmy Wairire wa Karuri ũyũ nake tondũ nake Roger wa Banana turarĩ twĩke atĩ na nĩ ngeithi mũthuri turarĩ harĩrĩ turarĩ ha Kaigai akoragwo na kĩrabu harĩa Rwaka bas no kinya etagwo Status na mbere wa Karĩndĩ mararĩ na mbũri kidogo mũrauma hau mũrathiĩ kuoyo aca ũgakona kĩ Oyo akona kĩ tiga gũchoma Kubwa wa Mũcatha rĩ Kubwa wa Mũcatha in yake gĩtawata ũrĩkũ rĩu ũyũ Kubwa wa Mũcatha yake gĩtawata ũyũ ndarĩ na kĩrabu mũndũ ngĩwe na kĩrabu ngĩkwĩra akũgeithia rĩ nĩ Chris wa harĩa Rũmenye Rũmenye nĩ arĩ kĩrabu harĩa Gacarage mũndũ ngĩwe na kĩrabu ngĩkũgeithia rĩ mũrĩtagwo Jimmy wa Cascada harĩa Rwaka tambũra tano irabu Kero wa OJ Jimmy wa Cascada ndakwĩra ũhoro wa Kaigai wa Status Chris Rũmenye na Kenjava wa Kagoto ona ũyũ ũngĩ nĩ ũmwe ũyũ wa kĩrĩa na wĩra nĩ ũmwe ũyũ wa exit 11 Eastern Bypass You're Eastern Bypass ũrĩa twarĩ kũgeithia mwena ũũ karakare twarĩ nawe no kĩmũgeithia mũno Erwai Gardens ono cio nĩ wanjĩria nĩ ũmwe ono cio nĩ ũmwe Erwai Gardens anyamaza unachoma hangĩ ndagũkorire gĩkĩ haha etagwo atĩa gĩkĩ ndagũkorire rĩrĩ waumĩra bypass rĩ ũgĩthiĩ tarĩ na ũnjeiri Greenleaf ĩmwe na ũrĩa ũngĩ nĩ hau mũgeithia nocio etagwo atĩa nĩ ũmwe hau tiho wanjĩrire atĩ ona ũtarĩ mbia ningĩnyota nĩetagĩra mũico kwanja wanjũria kĩ tiga ũguo ũratheka hau ndĩrauga ndirĩ mũthomu wanjũria kĩ akũria kĩ ndĩranjĩra ndirĩ mũthomu we sabo tige wĩra wakwa nĩ gũthekania we mũthomu niĩ ndingĩenda rĩmwe rĩrĩ rĩrĩa karamu gakwa ndigakorotera kara ngorotera kana ka mũndũ tarĩ mũthomu atira mũndũ ũngĩandĩka na karamu ta gaka atarĩ mũthomu atena gĩkunĩko aka tiko wambira warĩa gĩkunĩko oga ndirĩ mũthomu nĩkĩ aca nguaga niĩ ndinauga ndũrĩ mũthomu we no ũtananyita njugire atĩrĩrĩ ira ndarĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo mũrebi mũthekania takamonde no ti mũthomu mũthekania ti mũthomu speech art etagwo speech art in English erĩgwe mũthomu aca njugire atĩrĩrĩ na mũnyite wega gũtũ
ira ndirari go support murata wakwa muthekania etagwo murebi takamode atari muthomu ndinauga kamode ti muthomu ugire athekania ri matiko maria wakare ndukundithania bara si hata vitamia taspendi vita jugire riri kamode ni muthekania guku no ndirathite kuona murebi na murebi ti muthomu takamode ni muthekania takamode ni ngereire ha guthekania oguo tu Deni no thekirio niki we muthomu ri ukinyete ha thomete na riakwa gwada njuge ni gwada ndemera tu nawe haha okondire muthomu hamatani abo ikarere mo ndemera andu twathie tukirugamia ndina mascout andu twathie na ikonyora tukirugamia ihoya we mwathani ete tutigetio marata come on I nama sorry na rimwe come on I lege iratadhiria guthoma fistula aina iratadhiria guthoma fistula certificate ya fistula ya nani wira atenyo maundu matumia papa kamote iratathia nayo warutire kĩrigwo rĩrĩ mũkawa mathiĩte gũthoma ũhoro wa atumia Ndanga International ya Rũirũ autire tathiria Ndanga akiuga nĩ mathomire 1 week akonsidwo ate nĩ ogereire ke maũndũ ma fistula matumia ndikanona hata inoro kũrĩa andũ a women rep tume kũu murauma nao no kamode muthomu ndeuga nduri muthomu ngugacia murebi twikuguo ri twikanitha-ini ri tugucoka haku twikanitha-ini ri kwa murebi ri andu marakiambia kumira o mundu arugama araugaga nie ndi njukite guku ndenda kunengera mundu gwitwo murebi ngiri kanyamu kanini na ni ndirauga no one time o mundu niguo arokiraga akauga ona ndauga noki no one time mujaro andu maroka andu ta ana no one time niguga ni one time na kanena riu ri muhujaro na aca ni mukuhurithia social media arauga na gitio kinene muno na ndirahe muthuri ucio gitio na gitio kinene muno guku ri muke mu support murebi no mutikauge uhoro mutikauge uhoro wa one time na mutikauge uhoro wa two time akiuga uhoro wa two time ni thitima cikahora mutikauge kuuga uhoro wa one time na mutikauge uhoro wa thitima ikora riu menya ona media kirecord irarekordaga yaraugaga one time tondu ha two time hatirarekordaga ni mundu haya ndakira wahoreire he mutumia omweri aratumitwo ni mundu ugwitwo mwesimiwa wa kuu etagwo Munyoro Kegumo twareki Kegumo constituency aratumitwo ni Munyoro arauga nie nani ni ngunengera na ciringi ngiri 50 nengeretwo ni mwesimiwa Munyoro na njuge ni one time muhunjia arauga miuge wega pio icio nĩ mbeca njega one time katwanyitithanio nĩ ngiri 50 ira etwanyitithanio nĩ ngiri 50 one time nĩũndũ wa ngiri 50 hakinya nĩ tuta macini igakate ikahora mukerwo muge horo wa one time mutikauge horo wa na manyitithaniria gatwani muhunjia araugire tutikae kuga augire riu ni one time niguo mwakiuga ri atamiuge wega no saba no ni ndenda umuthi this is a very serious matter kwenda kuhunjia thayo bururi-ini wa Kenya kuhunjia thayo na njire mukenya wothe
ukihara we mundu muno motige na njire mu Kenya wothe he should be broke forever urohara muno ni sawa sawa ni sawa ndakwendithĩria ng'aragu na njaga ndina igongona rĩa experience mweri 4 ati wamwendithĩria kĩ ng'aragu na njaga utarukirwo no ni sawa hotewe na mweri 5 mweri 4 gakorwo Saturday ndina ikonyo experience yengi ya mweri 4 Murang'a ndiakorwo Saturday harĩa Stanley 7 Madre karoka ri ngakorwo hana gitore gutonga ndimugetekia inyue ndamwitira ndi muharu ndeta ndi muharu mutani njua nyinyi ni sawa no mwelisi mwelisi ne kumira na igokora ndirari bangire ndonge ndirakugira na mbeca icio witikie kana urege so tariki 3 tugakorwo hana atia ngai gitore gutonga wakarindi ukandurago ukauga that guy is handsome tigogo urandura icio kona hana kubaf ni ukona kituma ku gugatiriri ayuthi otheri na akenya otheri tumenye bururi uyu ni witu niguo tumenye bururi uyu ni witu na bururi uyu niguo tukwenda tukwendana naguo mbeũ njĩthĩ no maũcine mbeũ njĩthĩ no mawake ũndũ mangĩkanĩrĩrĩ andũ moe kura andũ moya kura rĩ mũgathura ndĩmiumania hau ĩtigarĩte Kenya hau ĩtigarĩrĩire Kenya rĩu okũmĩendia twĩkuo ka twĩku Mwokera tukore tigwite mwokera tere mukore tukwari doni ne de kioneki ya ukarugama Murang'a muthenya mwe teta ngavana nie we una seza nini ugekira andu atia de muthomu I have degree no I'm learned ndojera de mere akuta kudanganyana Ariama dena degree ya no dena bachelor's of lies maiwega ngwama ja peore keragia reke gikwire siasa hehende sirakinyete sikaboeka ra ligdi arare America reke asoke ni ndakera na ni urorera ciuria cia githomo giaku ni murageithirio no ni Francis Gachuri akoragwo kuria kwa wabici ya Kindiki twageithika ndageithika ni ndikugeithika ni ndageithika ni undu wa wabici ata geithia cia Gachagua bawa cia Gachuri na Kindiki abia cia Gachagua Francis Gachuri aliwasalimia sana kama ndageithika na rauga ni mwageithio ni deputy president Kithure Kindiki twageithika twina gikonyore ugeithika haku twageithika haku ndinageithika no geithika ndinageithika geithia cia geithiage wageithio bado ni Joe Methu senator uriko Nyoto ni ndageithika na rauga atiriri ndageithika cia Methu ginya Methu senator ndageithika ni wacoka marauga ni wageithio ni Rigiji ni ndageithika the boss ndageithika amagoje ndigetia 22 tokeni hapa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩ ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionoftreesawards.org. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Warathimo nĩ Ngai, menya tiwe wa mbere, kwarĩ na angĩ marĩ mbere makĩaga kũmenya thiri. Warathimo nĩ Ngai, menya tiwe wa mbere, kwarĩ na angĩ marĩ mbere makĩaga kũmenya thiri. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania, warathimo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania, warathimo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Mwĩtĩo umenako kwĩonania kumenako, rĩrĩa ũtarĩ ndwĩtĩaga wĩnyihĩrie kĩrathimo. Mwĩtĩo umenako kwĩonania kumenako, rĩrĩa ũtarĩ ndwĩtĩaga wĩnyihĩrie kĩrathimo. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania, warathimo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania, warathimo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ũngĩteithia ndungata tiga kũua coro, etagĩrĩra Mwathani akũrĩhe na ngatho. Ũngĩteithia ndungata tiga kũua coro, etagĩrĩra Mwathani akũrĩhe na ngatho. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania, warathimo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania, warathimo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ugaga wĩ mũrathime no kuma warathimo, nĩ ũcambithĩtie Mwathani nĩ nguthi na kwĩonania. Ugaga wĩ mũrathime
tũrathie mwathani nĩ nguthi na kwĩonania ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Mundu muhene amenye kirathimo nĩ kĩa Ngai amenye no kĩũndũrwo kĩneo mũmenyereri. Mundu muhene amenye kirathimo nĩ kĩa Ngai amenye no kĩũndũrwo kĩneo mũmenyereri. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ũngĩenda kũbacania wĩambe na kĩrathimo ririkana gũtĩka ũtongoirio nĩ kwĩnyihia. Ũngĩenda kũbacania wĩambe na kĩrathimo ririkana gũtĩka ũtongoirio nĩ kwĩnyihia. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Ti macindano tũrĩ ona kana kwĩonania warathimwo kenerera kwĩnyihia gũgũtongorie. Asante sana, etagwo Dennis Mutara. Rero etagwo ti macindano tũrĩ thaa mũgwanja mũthikĩrĩria etigetie ndagĩka 14 huyo kĩrĩ mũciĩ wotu ginotana Inoro FM geithĩka sana. Martina Karugo wakagwathe ũragwo geithĩrĩrio as wife Sophia na fundi mũrĩgĩ ngatũ meka gwathe maikare mĩtambo-inĩ. Mũirore wa Komothai aya no mũhaka ũmageithie. Imagine nani hospital na wako tuned Inoro. Wow. Staff for the Aneema Medical Center Kefishoi matogoretio ni Eunice wanawapenda mbaya wasalimike sana. Ona makairetu. Please. Oh. Okay. Mwirore wa Komothai mezalimia staff for the Aneema Medical Center Kefishoi matwendete muno matogoretio ni Eunice matiumaga mitambo-inĩ kama wa maspika geithĩka sana anda kuona muno na mwĩtagwo Recho Jega Iraka Baghdad John Kinyozi Juja Masto thengi muno ndakuona wa Karede show nĩ njega. Please geithiria mapatrono mashabiki ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Akaro wa Kahũngũra Gĩkonyore na Kamode ni wazee wa nguvu etagwo wa Njoki Ngatha ya Subukia kabisa ni mwageithio ni ndagĩtarĩ kama Walanet nĩ twageithĩka na arauga nake tumuheanire pore kuri brother in law wake witagwo Mr. Ben Kemata wa Ahero ni kwehererwo ni fafa wao retired teacher Gidrafa Kemata wa maili 9 Ahero Bahati na Ikuru na Mathikori ni munya wa Thursday oko Ahero Bahati pole sana kuri family yo Ngai amahe thayu. Ona shabiki witũ twendete muno witagwo Gideon Wanyo ikemwene rwaka Gideon Wanyo ikemwene rwaka nake ni atigitwo ni fafa wao. In fact mathiko ma fafa wa Gideon Wanyo ikemwene rwaka etagwo mzee Peter Wanyo ikekafue will be laid to rest on Wednesday at his farm in Gatanga constituency Raitira village. The body will leave
Steve Montezuma Funeral Home at Kafati at 9 a.m. Oh, ye mwathani ya mahethayo. Pole sana kuri familia ya Gideon Wanyuke mwene Rwaka. Na nirageithio ni Twist Ngororo. Nimesalimika sana Honorable Twist Ngororo, asalimike sana. Na Joseph Gathu. Thank you. Na mudo gwitwa Mr. Man. Mr. Man arauga ati ni birthday yake. Oh, happy birthday to you. Yes, Mr. Man. Oh, na ni wageithio ni Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo. Nidageithika sana. Judhu Fugatongi Msafi amekusalimia sana. Maura Manchester wa Mountain View, asante sana. Haria Rubiza Flyover no ithio mathikireirie badu. Ni wageithio ni Gikonyore. Nimesalimika sana. Na mudo gwitwa Dugeithia Karende. Tiago urajenda kugeithia ndageithia wa Karende urageithia niki? Kaya weta go Gikonyore. Rĩu ti andũ kwĩ Gĩkonyo na kwĩ Mũnyore no gũtirĩ Gĩkonyore. Gĩkonyore is a Latin word meaning blessing. Gĩtũme ngeithi. Ate Latin word. Meaning what? Blessing. Ndako jita blesso. Tika wagigere na Kirumi. Okorathimwa. Gathimwana tawe gajikare. Rudi no jita blesso. Sasa blessing. Nikero yora ke kumanyithia kire kiroka mohoro-ini tigana haya mwageithio. Tigana blessing. Tigana blesso. It's a Latin word. Meaning blessing. Who is blessed now? I'm a blessed. Did it? No, you're not. Samania mweri 3 October. Thutha wa mweri 4. Ndogia kiuga wetagwo blessed to be. Wetagwo blessed. Not a blessing. Ni haraga. Right now you are broke. Ni sawa. No gatongana mathitoka. And the poor. Rĩu niĩ thĩnaga mweri. Rĩu na inyuĩ ndĩrũkaga na cash. Reka ngũrĩhe. Athamia kanua ikiamia ngũrĩhe. Just hold on. Ndĩra practice rĩu ũrĩa ngoka. Ndonge mweri 4 tucemanie mweri 3. Ici wena kĩmugo. That is no kĩrĩgĩrĩro. Ndigo sanoka. No ũguo ũranjĩka rĩ. Ũguo ũranjĩka thaa ici ũkanjĩka ũguo mweri 3 October. I have nothing. Just hope. Wena wallet? Asa DJ wallet. Ya gũikia kĩ? Tuna shilingi? Asa DJ kĩndũ. Ona gacibũ ndirĩ. No thaa ici. No rĩu. Gĩkonyore experience mweri 4. Nenda gũtũmĩra ngiri. Ũtũmĩre ũ? We. Alafu? Hivyo tu kusaidia kuigire ithatũ rie. Alafu? Hakuna kitu nataka. Oguo tu Tomatha ici. Oguo tu gũteithia Gĩkonyore. Tomatha ici ma. Ngai. Nĩ ngũiguagĩra tha rĩmwe by the way. Ma. Gũtũmĩra ngiri ama 2. Ndũmĩra ĩmwe. Ĩmwe nĩ enough. Ĩmwe nĩ enough. Nĩ ũgacokia. Ũrahe atĩa? Njokie kana nĩ gathirĩ ga ũgacokia? Nĩ ngacokia. Ũkombere cigana? Ngiri 2. Ngiri 2. Nĩ ngacokia. Utarudisha. Promise. Tarehe 6 warĩho Gĩkonyore experience ya Murang'a. Ya mweri 4. Nĩ ũkanjokeria. I promise. Ona mũtuthi wa miro nĩ Reverend nĩ mũira. Ndĩmweherere ni. Nĩ ngacokia. Ndĩramenya maũndũ marĩa ũgekwo. Wakarende. Nĩ ngacokia. Ngombera ngiri 2. I for one you. Ũkombere. Ngiri 2. 2000. Egũtũmĩre. Indo ni nduka. Ishigire ito survive at least wiki eno. Nĩ cikũndwara at least wiki eno. Before at least tũrĩkie mweri ũyũ. Then weka Gĩkonyore experience ya Murang'a rĩ ũkanjokeria sawa? Nĩ ngagũcokeria. Haya ya. Ici. No sooner but also. Hapana, reke ndĩmũteithie. Niĩ ndiko na ngoro njũru. Rĩu rĩmwe wakarende andũ ũgakorwo na kĩrĩa rĩ. Cia Kenya. 2000. Ariama zimefika. Amode. Mama message yo. Onea uga adomina bia sigana. You have received 20 bob. Sawa. No weka. No tugacemania mweri 3. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tũginotana.
hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa 7. Na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ borithi mwena wa Molo nĩ marathuthuria ngero ĩrĩa mũthuri na mũtumia wake maroragirwo nĩ mũruti wao wa wĩra. Ene ngari cia matatũ kũgomera wĩra mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi magĩtetia wa gũkuo gitĩri na aikari a kĩhoto kũhinyĩrĩria metherwo ũikaro thutha wa nyũmba ciao kwarahũrwo kana kwarahwo nĩ maĩ ma iria rĩa Naivasha. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Baza rĩu gĩthaa gĩa kũrĩkĩrĩria thĩrĩrĩka nĩkĩo kĩu nĩ gĩakinya, nayo ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro kana Reverend mũturi wa mũiro haha. Yes. Akanyũndũ wa gĩthaa gĩa thĩ mina ndithĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũrikĩria kĩroho. Thank you for the confusion. Karibu. Akorwo cirigitwe no confuse yoguo. Nyaru amenya kana nĩ gũthĩrĩrĩka kana nĩ kũihũrio heanĩte twendi. Na nĩ twendi. Ĩkorwo wa mũnengera 2,000. Nĩguo kĩandwara nĩ Friday. No kanyie nĩkũmenyete. Nĩkũmenyete. Anyway, nĩarega kũmwĩkĩrĩra ici. Nĩarega kũmwĩkĩrĩra ici. Adancete haha. Of all other people. Of all other people akari. But I'm very generous. Of all other people. No nacio ngiri icio igĩrĩ aheire gĩkonyore rĩ. Gĩkonyore agũrire ndawa. Ũngĩona akarĩria kũnengera ta ngiri igĩrĩ rĩ. Ũngĩona akarĩria ũdancete akũne ngiri igĩrĩ rĩ. Ona gĩkonyore arutirwo haha akuĩte. Kamonde twarie ma tũconore ngoma. Wakandaro mire bia cigana. Ngoma ndarĩ gũkũ. Ngiri igĩrĩ. Cash on air. Tuma haha twathinje kiri atĩa? Akĩnjetia. Maheni. Wanjetirie mbeca icio. No ũcokie we. Ũngĩanjetire hĩndĩ ĩyo. Korwo ciarĩ cash. No acokie. Nĩanjetirie. Korwo ciarĩ cash no njĩtĩkĩre. Ulirudisha. No nyonie Reverend. Omonie ke. Message yaku ya Basi kama ndagũtengera ngoici. Ngoigere ko wake ba. Reverend ke. Aigua te gukinya regate 20,000. Reverend ni kitwendi. Reverend. Ate ngoigere. Ate ngoigere 20,000. Hey kwa. Kuria kwa ngangũ cira ithi mũno kaheti. Andũ mena kĩbaũ nĩwona. Ĩni. Ndona. Nera Ndona.
nenda ndore si ni sawa ando mina kibao ukikwenda gweke no riu asa ni wega ikie ararumirira kiria ararumirira riri agikiria kibao ri icio ingi ciothe ni agusave na nĩ waikana rwĩmbo rwa taifa rugaga atĩrĩrĩ raha tukae na usta koguo national ngoro ya bũrũri ũyũ nĩ andũ mahũre raha wapige raha ustawire mbia icio raiga cia buroti na icio ratũmĩrwo cia kũrĩa nginya gĩkonyore ikinyere gĩkonyore experience ikinyere ũbati kũhũra sherehe tondũ na bũrũri rwĩmbo rwa national anthem rugaga atĩrĩrĩ raha na ustawi wambagĩrĩria na raha wambia piga sherehe ustawire hatirĩ handũ ũtaragĩrwo ũkaga thutha wa raha so rĩu rĩ batsiriki twendire I pity you my brother. Niki nyararano. Tamuonye kaundu ria mundeka. Niki inuka we. Ni mutikugeria na ciakwa tainukai uyu.